Niĩ ndeto ĩno nĩ yanginyĩrire kĩndũ thaa 11. Muiritu wakwa rĩu nĩwe wahũrĩire thimũ. Ahũrĩra thimũ akĩnjĩra mwana wa nyina nĩ arakuire. Ngĩmũũria oragwo nĩkĩ? Akĩnjĩra hihi nĩ muthuri we ũramũragire. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Story no yambirie 2 to 3 weeks ago, na nĩrĩo mũthenya ũmwe gwagĩkorirwo mamu wa kairĩtu gaka na ciana iria ingĩ agĩtuĩka wa kũrutwo muoyo na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ baba wao. Na nĩ story yagĩũkire nĩgetha harĩa ndamĩmenyeire tondũ ndiakĩrĩ in that spot. Gatho cia mwanya Muiritu wa Kikuyu Trading News, Castro Media oro hamwe na Central Media. Muthenya wa umuthi ndiroka imwe kwa imwe ndi guku Kasarani guku njukite gwetha kairitu ndakoretwo ngimurehera rwano rwako karetwo Faith. Faith ni akorirwo akiona kiundu gya kumakania kundu nginya giatigire mami wao atakiriho, na ni ndakorirwo ngirehe rwano ruu platform ini cito ciothe, na ndake no umuthi njukite guku gwika follow up o ni thutha wa rwano ruu kurika ndako ngimenyithia ati mami wa ciana ici ni arikirie kuhurukio Tuesday last week. Oguo njitikirie tu aikondo gwite rugano rutombe tukoto ke brief ni mundu gwito Alice Morin ni uria ukoretwo akinyitiriria ciana ici na njira ya counseling ona nginya na njira ya ukorwo agifuatithia kwa kimenya maundu mao uria maragithie na mbere. Twi guku tukire na nginya na shosho wao, twina nginya anko yao, no ndaikeno njitikirie tukoto kianania na Alice nigetha ko nginya agitu brief ni undu aikondo roreire video ya mbere menyo uria gwathia na mbere. Njitikirie tu ndimanyite ogeni tucoke tukoto ke brief ni Alice. Yeah. How are you? I'm fine. Kuma rĩrĩ gano kuretwo hana atia? Kuretwo ndi mwega na nĩngũgoca Ngai tondu kuma kwĩrĩgana na rĩrĩa mwekire show ino tuonete a difference na nĩkĩo nginya mũyũkĩte nĩgetha mwĩke follow up tumenye kũrĩa tũkinyĩte. So ni undu wa mundu teroreire kana utaiguite niki kirathiĩ na mbere. Story no yambirie 2 to 3 weeks ago, na nĩrĩo mũthenya ũmwe gwagĩkorirwo mamu wa kairĩtu gaka na ciana iria ingĩ agĩtuĩka wa kũrutwo muoyo na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ baba wao. Na nĩ story yagĩũkire nĩgetha harĩa ndamĩmenyeire tondũ ndiakĩrĩ in that spot, ndamĩonire media-inĩ na nĩ ũndũ ũcio nũkĩhutia mũno kũimagine rĩu ciana icio ciatigwo itarĩ mũciari. Ndaimagine hena nginya kangĩ kanini ka mĩeri 2, I mean kena mĩaka 2, so touching. Na nĩ ndagire kĩũndũ kĩu gĩa gũfeel I need to come at least, no ngorwo ndirĩ na ũhoti ũcio mũnene, ndirĩ na platform, ndirĩ na mbeca, but kũmonia that love na kuma support harĩ niĩ ingĩahotire nĩrĩo ndakamire through. So ndamacereire mũthenya ũmwe kwari wiki ĩyo ũndũ wekĩkĩte on Wednesday, ni ndamacereire on Saturday. Doka tondu gũkauga nĩ kũmenya nĩkũ ndakĩirio nĩ mũndũ ga clip kũgĩgaikia TikTok-inĩ yakwa, na ti ũndũ ndaneka rĩngĩ nĩ ona mũndũ agĩthie TikTok-inĩ yakwa ndirĩ ndaikia story any. So ndaikirie mũthenya ũcio, so nĩ ndagĩire ũmwe wa family ĩno ũtaikaraga gũkũ akĩnjĩra niyo family yo na niyo uria agini direct. So ngĩkĩmwĩra akehe namba, nĩrĩo aheire namba ya uria watukire nginya wako ndeithia gukinya kuri family no. So nindokire ngimakora na rita rĩa mbere ndihotire kwaria nao, so because mari nona thikũ icio mari kire. So ngĩkĩmera sadere he handũ ngakĩmũtwara at least tuĩke kwaranĩria na testimony hena mũndũ wĩho na ũkĩmahe kĩandĩ gĩa kũrĩrĩra. So kuma uni twakorirwo twĩnagathiĩte na thabarĩ nao wiki ya mbere ĩgĩthira ho tuceraga twaranagĩria nao nginya rĩu rĩrĩa gwagĩkinyire nĩ mũthenya wa mathiko na tũratwĩkire kũmũhurũkia last week mũthenya wa Tuesday. So nĩrĩo twagĩthire tũgĩkiuma gũkũ kĩroko gĩa tene agĩthia kĩrutwo kũrĩa City Mortuary, twĩcoka tũgĩthiĩ Nyahururu kũndũ gwetagwo Rosogwa. So it was so emotional being there, na rĩu ciana ikiona the little thing na mamu wao na arĩa maciaranĩirwo tondũ reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mũritũ kaba mũndũ arwarĩte ũkĩra kũruta mũmenyage atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũramũrutire muoyo, mũndũ ũrarũgamirie mũtũrĩre wa ciana. So tũgĩgĩthiĩ kũu na tũgĩkĩrĩkia mathiko na tũgĩcoka
but ni gucoka ri ni ndio ciana ni ciacoka so ndacoka kumenya hwaini ni utuko gatagati ciana ni ciacoka na riu hau mundu ngerethera gitumi gya gucoka ni coco to ni ndingikihota kumenya ki niki giatumire cicoke but cia gicoka ni ndaikarire giuka ningi ngimacerera guku ngimakora guku tukundamatigite so ndamakorire nyumba eno na gwithami magithamitio ni kamite iria yakiriho na riu ni guku niko maraikaraga no riu ri nyumba eno irihitwo mweri umwe tu ciana ici citire na muciari kuri ciana irabatara guthoma citire cukuru na riu toyo still no munini ndakinyete ginya miaka 18 na ni arabatara guthie eke kothi na mundu kuguru gakora atiriri mara turona ata mari marito ni marahetokire no riu maya matubicete ri ni mo marito makiria tondu nyina da tukiuga ati ari na muciĩ kana ari na gwake ari mukombori ku ciana ici ri ni irabatara gukorwo at least tuone atiriri ni ciakorwo na hando mangita hacio na ni gucokeria family no yao ngatho cucu na niko yao na manti aria makiri around to ni marake manyitirire na wedu twanona ciana citiganeirio na ginya ndo makamathengera but andu ni maramanyitirire onako matino hoti tondu tungi aria mtwathire kure ni tuonetie ati ni kundu kwari no hoti ucio munene yani so ni turahoya andu wendi mwega ma come through nigetha at least tondu material na ha gwaka but anko yake agituika wa kuheana gwakwa na nikio turonire atiriri mungiuka tuteithiririo tuone andu wendi mwega magituteithiriria twakire ciana ici tumateithie tondu ni marabatara kuma goko na guthama na indo iria ciothe nyina ari nacio ri no garama no besa na guthiginya nyahururu ti haha ni besa cirabatara kuma Ngirwõ guthi iguru koguo ni turabatara andu moke matuteithia at least tuone besa icio cia kumathamithia hena ciana itathiete cukuru na ni gubatara gu transfer kuri raumaga guku Nairobi coke ithie gicagi ni rabatara uniform yani kwina a lot of expenses nyingi cirabatarikana na ni kio ndirakihoya andu wendi mwega moke through nigetha tutuike guteithia ciana ici ritirathoma ithome mahote kuma guku mathie gicagi na ningi tumakire handu mariona atiriri hena handu mareta hao Wow, no akaga ni kuerethera mundu utakuiga kiona story yo na I think gwa kahinda gaka ni wega tukiria na cucu wa ciana nitha kwa gitwira nginya atiriri niki giatumire ciana icoke Nairobi akoetwo ikara na guku atia nginya atwire uria kuma maundu mau makiume tutia kuyo tukianaria nake so I think muroreri ukujitikira ngongerehe cucu uria akoetwo ikara na ciana ici na tugicokeria Aunt Alice ngatho ni ndu akorugama na family ino ndahota kumwita hau oro ringi no wakahinda gakareke ngoegeraniria na cucu wa twana. Yes, murori ni thegi muno ni guthie na mbere na kwirorera na otogo wake na tukiuma na Alice Morin uri ne kwetu anyitete itemi na akoro nginya agetu brief tondu tutigwenda kiritu gaka ko ikiaria ndeto yo ringi kuona ni ndeto ikire na kihana ndeto traumatizing na kuma ndeto ne umiria tutiekorirwo tukiaraniria nginya na mami wa ucio arikirie gututiga na wenya wa muthende yake na twina kanya gakoria nake atwire ndeto eno uria ya mukinyeire atwire nginya haria maundu makinyite na no akigwa nginya uko araikara ndagike eno atigite maundu make ogicagi agoka ikara na ciana ici kuona ciana ici stire nginya wa gucirora karia gakuru ngaka atikinyetie nginya miaka 18 hena kauka miaka 2 uguo the children need close kurorwo ni mundu utarehera muno kana mundu ihakuhi nao na nikio nginya maitu hakiri guku no tutanakimenya mothe njitikirie ndi munyiti ogeni atwire uri etagwo kuri umite no ria ndeto eno imu affected na nginya uria ya mukinyeiro oro kumaitu aga muno amaretwo njitagwo Esther Washu witu ni Nyahururu handu hetagwo Rucugwa ni ndeto eno ni yanginyirire kindu thaa 11 Muiritu wakwa riu niwe wahurire thimu ahurira thimu akinjira mwana wa nyina ni arakuire ngimuria Uragwo niki akinjira hihi ni Muthùri we uramuragire haya nirio ndetire muru wa nyina ni ngiumorire ngita muru wa nyina ndeta muru wa nyina agiuka oka akinju ngimwira mwaro wa nyukwa ni akua akinjuria ui niki kiamuraga ngimura hihi ni Muthùri we wamuraga haya nirio thimu yakwa yari na tumiti twire tondu gutiari na thitima
Aya riu makiambiriria kwaria na Muiritu. Muiritu nake mambiriria kwaria na akiambiriria orokurira. Ni ambiririe kurira ri na thimu tiari mwaki ri. Riu nake mwanake agithia gicaria hari angiona gwikirira thimu mwaki. Agithie na akiona. Haya nire acokire agiuka twahurirwo riu riria twahurirwo thigari cia guku riu ikiuga ni marenda kuruta mwire guku nigethe mamutu atware mwacari nie ndiari na ini ona ndiari na kindu ona ndiari naki tondu nie ni ndakinyite handu ngakinya mwisho na muthenya ucio nie ndendaga kuhanda riu nirio riria ndakinyire mwisho nie ngiingira mugunda ngiambiriria guita tuboco ndaita tuboco ri mutumia ungi agicoka agiuka akijita nyina Muthùri kuhiana ati angimura ihi tikuru kijira oka nie ngiumira hau barabara ndaumira akijira ati rugo ndaigua ri niguo ngimwira akijira na niki ureka mugunda nie ngimura ndire na tha ici ingi tondu ona ndaria gutiri mundu ngihota gwika atia kundeithiriria nini kio giatumire njike atia ndikirire nie ndakira nirio ndacokire riu ngiona andu ni moka riu nirio manjuririe wina tigiti nie ngimera onaki nie gutiri kindundi nirio riu maheire magombeire ciringi 3,000 makinengera fare ya fauru na yako nie twaumaga kuria kindu thaa 7 ukinya guku twakinyaga thaa 11 kindu thinacara aya nie ndoka guku tondu ndiakiuwe twakinya na haha riu ngiuriria kwa Muiritu uria Woragirwo ri niku ngirwo uguikuruka na kabara gaka handu kuona atimia maingi mari na hau ri niho uguthio uririe ho ni ndathire na ngikiuria ngimoria kwa nyina njimuri niku ngirwo ni guku makinjuria ni wewe mamu wao ngimera ni ndi nyina nirio ndacokire riu ngiru tuma makinjira magitwira ikarai haha ndimuhiuhiria gacai mwike atia munywe ni ndendaga kuona ciana ciakwa ngimuria ciana ciakwa ri cieku citigitwo nau haya nirio nderirwo hari Muiritu wa kwanyu riu uyu na riu ngirwo ni ngwitirwo makinjitira manjitira ri nirio riu manjirire ni ngimera ni ni ciana ndoka gwika atia kugira haya ni nduri guthi kugira ri wicoka ri gugituika tutingiamba kuya ciana buroti-ini iyo matambite kumenya uria kurathie ni ngikimera no sawa haya ri nyumba iria maikaraga ri ndingeikarikire tugikomborerwo kanyumba wiki ici igiri twakomborerwo wiki igiri riu gugikwo maboresi makwo maboresi ri nirio riu twacokire mbeca cia kuinukia Muiritu cikeigana ciaigana riu tukiinukia Muiritu twamuinukia riu nirio twathire tukimuthikanya hururu twamuthika ni gwacokire riu ngari igithie ngari cia twaguthie ni ndacokire kumenya ngari ciana ire ngari-ini tondu ndacarire cia gucoka riu na guku Nairobi riria ndarorire ngiona ndirona ciana riu nirio ndacokire riu ngimenya ciana ni cioka na guku ni ndaikarire ndina kieha kiingi muno ngicoka riu ni ndaikarire ndina kieha kiingi muno tondu ni ndeciragia ciana ciakwa ri cingihota atia gucoka Nairobi ukuria nyina ri na nyina ndakiri ho ri ciacoka atia haya nirio ni ndacokire ciana ici iri guku ciauma ciarehwo guku ri baria andu a kiria makomborera ri a kamite makomborera nirio riu niona haria maumire niona ndierirwo kana ni mauma niracokire kumenya thutha-ini kairitu gagituhurira gagitwira atiriri cucu kujeni tunefugio ndani ya nyumba nikamwambia ni nani ni watu ya kamite sasa ni riu ngicoka riu ngira Fauru we niwe uguthie mbere tondu ndiakire na tigiti jiganiru Fauru niwe wokire mbere na ni riu ngicoka ngiuka thutha riu nirio ciana riu twacikorire citire na mundu tondu nake uyu ni acokire mauma na Nyahururu riu aingatwo guku ni kamite makirwo mathi gutire ciana mareka atia makurora riu twakorire ciana iri cikiuguo riu haha riu nirio ndireciria ni ndire ona teithio wothe
na andũ a wendi mwega nĩ ndĩrenda mandeithĩrĩrie tondũ niĩ ndirĩ na fare ya gũcoka na kũrĩa na indo cia mũirĩtu irĩ gũkũ rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ orona kũrĩa nĩ ndĩrakuĩte transfer ya ciana ici na ciana nĩ irenda gũthoma rĩu mbeca nĩ njagu rĩu njikarĩte ũguo. Ambĩrĩria niĩ mathĩ tutanakinya hau rĩ no nyende gũkũria kĩũria mũndũ ũyũ kana ithe wa ciana ici rĩ hĩndĩ ĩno makorwo magikarania na mũirĩtu waku rĩ nĩ gwakoragwo na mbara mũirĩtu wakwa ũkinyagĩria nĩ mararũa kana na maũndũ ta macio? Nĩ mũirĩtu ndarĩ anjĩra arĩ mũndũ mũkiri onekwo tũmaũndũ twake nĩ gwĩkĩrĩra ekiragĩra rĩu nĩrĩo ndacokire rĩu mũthenya ũcio nĩrĩo ndacokire kũmenya nĩ makorobanaga no niĩ ndakĩnjĩraga. Mũndũ ũrĩa nĩ okĩte na kũrĩa mũciĩ niona ndirĩ ndamwona ona ndimũĩ. Nĩ wega kĩũria kĩu ndoria nĩ ndĩronete andũ makĩũria tukiuma hau rĩ no nyende kũria nyũmba ĩno rĩ wanjĩra yakomborirwo nĩ kamĩtĩ na nĩo mahingagĩra ciana gũkũ nyũmba ĩno ĩrĩhĩtwo kahinda kaigana atĩa? Niĩ nyũmba ĩno tuoka tondũ niĩ nĩ ndamerire niĩ gũkũ ndingĩikara na ndingĩikara nyũmba ĩno tondũ manjĩrĩte njũke njikare na ciana Nairobi niĩ ngĩmera gwakwa niĩ ndĩna gwakwa mũciĩ na ndaikara gũkũ Nairobi maũndũ makwa nĩ kũhĩtana mareka atĩa marahĩtana ngĩmera niĩ ciana nĩ ciana rĩu ndagĩra nĩgetha thiĩ na ciana cia mwana wakwa tondũ ciana cia mwana wakwa niĩ ndingĩhota kũrererwo nĩ andũ rĩu ngĩmenya niĩ njoe ciana ciana ciakwa thiĩ nacio niĩ nĩ niĩ ngũhota kwĩrerera tondũ kweragwo atĩ ciana icio itigũthiĩ kũhunyũkĩra gĩcagi cikwendwo cikare gũkũ kũrĩ ũtheru na ngĩmacokeria ngĩmera atĩrĩrĩ ona nyina ahunyũkĩirio gĩcagi kĩu nĩgetha acoke one mĩaramo ya gũka na gũkũ rĩu nĩ gwakoretwo harĩ ngucanio ya ciana ici no nĩ ndamerire niĩ ciana nĩ ciakwa na nĩ cia mwana wakwa rĩu nĩ niĩ ngwĩka atĩa ngũtigwo nacio rĩu macokire rĩu makĩndiganĩria ũguo rĩu gũikarĩte ũguo. Kamĩtĩ ĩno tondũ nĩ njũĩ hakĩrĩ na mũndũ ũgũkua hakĩrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkoragwo rĩngĩ ĩkĩgeria kũrĩci mbeca fulani nĩ makoretwo apart from kũrĩha nyũmba ĩno rĩ hena ũteithio ũngĩ wothe mamũhete rĩu kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ maya mathirire? Kuma hĩndĩ ĩyo kuma rĩrĩa tuokire na gũkũ niĩ gũtirĩ kĩndũ marĩ mandeithia ona rĩrĩa marekaga kamĩtĩ ĩyo nĩ ona nĩ mbeca ndĩrahoyaga cia gũthiĩ tondũ nĩ ndĩronaga rĩngĩ nĩ marona ta ngũmathumbũra. Rĩu nĩrĩo kamĩtĩ ĩyo rĩu nĩrĩo rĩu manjĩrire atĩ rĩu macoka kũbunja kamĩtĩ mabunja kamĩtĩ icio rĩ ndũĩ mũndũ mbeca cia kamĩtĩ mabunja kĩrĩa mũciari nĩ woneagwo niĩ gũtirĩ kĩndũ ndaneirwo onakĩ rĩu ndaikarire ũguo. Ũkoretwo ũikarĩte mũkoretwo yani mũikarĩte haha kahinda kaigana atĩa? Haha rĩu tũikarĩte twĩna wiki igĩrĩ. Nĩ ngwenda ũnjĩre mũbango ũrĩa ũkĩrĩ naguo hihi ona kwagĩte ũhoti wĩgiĩ ciana ici kuona nĩ ũragĩtigirwo na ciana ici na nĩ wakĩgwa hena nginya kau ka mĩaka 2 hena gaka nako kararĩkirie no nyende gũkĩmenyithia atĩrĩrĩ kana rĩngĩ hena andũ meyumĩrĩtie marenda toyo nĩ ũũ no athiĩ college kana hena andũ tacio na ũmenyithie nginya mũbango waku rĩu kwambĩrĩria haha tondũ we nĩ wagĩtigwo na ciana ici nĩgetha nginya mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe rĩ akorwo akĩmenya mũbango ũrĩa mwĩnaguo ta family. Haya ni mũbango wakwa niĩ nĩ ndatigirwo ciana nĩ mũirĩtu wakwa na kũrĩa njikaraga nĩ kwa mwanake na mũgũnda ũcio ti mũnene niĩ ndingiuga andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie ũrĩa mangĩhota kũnjakĩra harĩa ciana ici ingĩhota gũikara nĩgetha ciana ici cingĩkauma na ndathiĩ nacio cikona ha gũikara ũguo noguo ndĩrenda ũteithio. Ũguo noguo kuga icio nĩcio ciugo cia cũcũ kana mami wa mũirĩtu ũcio warĩkirie gũtũtiga na ndagĩka ĩno no nyende njokie Alice haha kuona cũcũ nĩ atũtarĩria nĩgetha nake akwa akĩnjĩra kuona nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra family ĩno mũbango ũrĩa makĩrĩ naguo na nginya ahote nginya kũmwarĩria mũndũ ũngĩenda gũkĩrũgama na family ĩno ũrĩa nginya angĩhota gũkorwo akĩmakinyĩra wega nginya namba ya thimũ na ko nginya agĩtũtarĩria into details kĩrĩa ciana ici irabatara kwa nĩ irabatara itwarwo icenjio nginya thukuru akorwo nĩ igũthiĩ mũciĩ ũguo njĩtĩkĩria tu ndehe Alice rĩngĩ haha akorwo agĩtũtarĩria. Thengiũ mũno mam na wĩyũmie Ngai no agũka. Alice nĩ weri tu ndugu tũtarĩria no menya nĩ ũkoretwo ũgĩbuatanĩte na ndeto ĩno makĩria no nĩ ithuĩ twekire rũgano na tũkĩamba gũthiĩ ndugu tũtarĩria ũrĩa ciana ici irabatara
ngigwita kigweto hena mundu urokite augite ni agwika ati gaka ndo ende amathiko ndo maragia muno ndo ucio ni thitima baugite kirete murori utukire haha na Alice mathenya korwo itutariria no Alice ni ona kire ko tukimenya ndeto eno makiria u auko agitwerethera maundu meri kana matatu tucoke tukorwo nginya tukirikiriria Alice Undu ringenda kuga ni atiriri hindu ya mathiko andu ni moka makeranira ciraniro nyingi na citihingaga tingi ni maragia maigwike ni maria no tingi mahingagia ciraniro so ugo cucu watwira gutire mundu tungiuga we umiretie urenda gu support ciana ici tondu agiumirete ni tungimenyete tondu guti undu matanjiraga so ni uri ingenda kuhoya viewers na mundu othe urerorera ni turabatara uteithio nigetha ciana ta ici ri uyu ni wenda guthi college here we secondary mushari wake aramukinyirie kumurihira hau aramurihire na ginya in fact tamu ino dararikitie koguo ri no tuhoe mundu wina uteithio wothe ungienda ku sponsor to we secondary da sponsor we oyo urathie maybe ta college na tukiri na yagi anini mundu ungienda ku sponsor na njira yothe no atu reach out ndori ngienda kugania atiriri kuria gicagire ni kuria ndo ni mayoria ciuria keso social ikara ku kana ke ni atwira aikara wasani yake no sani no ri ni retikirire kuigaira ciana ici handu cingiakirwo meaning tutingiugate nyombere icocwo aikaraga ri ati niyo yao thaici matiri na kwao no tungiona andu awendi mwega matuteithie okiria wina kio kroni wa gutwira tugira mabati okiria urenda gutwira musuma ona korone in terms of besha ciato kinya tukuhota kwa kila ciana ici nigetha ciguage ni cire nake na kwao stikana kinya handu mario ni ruo kana makorete wena ilo fine ko magano ngithie kuria kungi ugekora atiriri kwani no ku the best ugacoka stika kinya sikerira kaba tungiari nao na mamu witu kwani ketula reach out to anyone we how ungihota gututeithia nigetha ciana ici cituike cia gwakirwo nigetha iria cirenda guthi cukuru cithie nigetha onoyo ri hari ithu tutingitura nao hingo ciothe hari ithu tugakinyia ri nikahota guteithia ki ayangi anini koguo ri mundu ungienda guteithia na kibesha tugutumira namba ya cucu tutumira namba ya cucu niyo tugutumira tondu riria kula kona maundu mau mothe ri niwe wi hau ria turithia tondu tureko utu ni turithia nginya tugeka follow up nigetha nginya aria maratuteithia makona haria tukinyite niwe turiuragia ciuria ici ciothe koguo njitikiria hene namba ya cucu na ni tugukimikira hau screen ini thi namba ya cucu ni 0704 95 38 25 0704 95 38 25 ikweruta Esther Washu yone namba ya cucu he mundu maybe ni arenda gu sponsor ciana he mundu maybe cucu agirwagire mafati me kundu kuraihu tondu kwi mundu maybe na hardware ale muni kuneana besha no neana indo cia material ugenda ku reach out no reach out kuri niyo ni mahete rutha ruta family nigetha any besha in terms of besha tugushikiria cucu but anything question yothe we ugenda guteithia na njira riku we uroria ninge nyitirira ha no hurira na namba yakwa kana no nginyire platform ini ciakwa ciothe Facebook TikTok YouTube any platform ciakwa ciothe data Alice Morin namba yakwa ni 0724 839 308 0724 839 308 iyo ni ya agikorwo wina undu urenda kumenya kana undu ngenda guteithia undu ucio ni ugutukinyira na ni ugukinyira ciana ici njoke njugi atiriri we koguo ri Ngai ni ukurathima gikeno giakwa ni ndakwirire eno ti family yakwa no ni undu ni heki undu kiu yatunyitithanirie na gikeno giakwa na ni ihoya ria hoya o muthenya ni ati muthenya munigona ni twathie twahingura nyumba iyo at least ciana icio ciguage atiriri gadi cia mare mothe mekikire ri they have somewhere they can call home yeah kairetu ndaguthomera ki
Electrical engineering. Ndathoma electrical engineering. Ndakurigo no ndwa mundu wi hari ungienda gusponsor kairitu ta gaka na marorori wakigwa to gaka tukeho hena kau kangige secondary hena kahika reka ni kare class ke grade 3 na kwina kana ka miaka 2 so I think murorori family no ne marafatara mabe maume guku mathie mucii icio ni mbeca nginya cia guthama ciana ici ni irafatara icenjio thukuru icio ni mbeca ingi no igwa mama atara nginya mbeca ni gukomba arakombaga so murori uko no ende kurugama na family no mbere da maundu maria mahio ni komba tumarute nyumba eno nigetha nginya tumeheria environment ino environment teacher gatono iramahe memories ona magithia counseling no iramahe memories tari njega tugimuru environment ino tumatware kugishagi at least tukuona atiriri nturajia kaundu na hau niho tweko twikuhe namba ya maito itu akiri haria niyo yorona hau screen ini uguo the first thing tukoba tumarute guku nyumba eno tondu na mwisho wa mweri matigoko magikara guku handu tuka kumuhoya cia rent ri tumatware mucii twacoka tumatwara mucii ri tutike ciana icio ciathie thukuru hena murigo mwiroreri twatigane mathie thukuru ri no igwa kuria maito araikaraga ni kwa murio ni kwa murio wake uria mukuru so we need to build a house or a house ira ciana ici iraikaraga uguo mwiroreri wi hauja namba niyo screen ni ya our mom no gikoro no wende kugia information niyo yothe ri uhurire Alice Morin kuhitukira namba yakwa ni 0724 839 308 yeah kana ugikia rimwe ni kunyita nayo ri platform ciakwa ciothe ni Alice Morin gain box Lisbon eno namba ya Alice Morin no ikomba no wende orani no nyitike no uhurire kuhitukira 0717 023 995 nigetha goge kuhe ginya information makiria no kindu giothe namba-ini ya our mom uteithio gio wothe hena andu mangienda ringi gu sponsor kana ta gaka kau kangi ona uguo tutiregete rira tuko tukiumbanira uhoro uyu and I believe the people watching this TV tukiumbanira ndeto eno no tuko tugika kaundu tucenjerie ciana ici muturire kuona ni ithu tukiriho hatire mundu ungi ukiriho na gukiona tukurikiria hau na weka uguo Ngai ni agukurathima na ndukariganirwo namba niyo screen-ini iraruta ritwa ya shosho ekuruta ritwa Esther Washu Esther Washu na by screen ini na ndigutigira hani gukorwo gikurehera updates kurigana na uria maundu maragithie na mbere akao ni magukorwo magigithama ni ngoka na nguonie ni mathama uguo hindi gutuma ciringi yako ukamenyaga iri in the safe hands magitua guthama ngakorwo haha nao ni ngakwira ni mathama mathie kuria mucie ko ni magathie thukuru ri I will still relay that information to you na twakinya ginya ni tuko tukimakira twambiririe gukorwo giko update twina my sister haha na video ici ni giko giciona kura wa Castro Media Kigu Trading News oro hamwe na Central Media jitekiria tukinyia hau no githie na mbere na kugia na hwaine mwega.